Mĩbango yake ĩngĩrathire ta ũrĩa aramĩbangĩte, George Mwangi, mũthuri wa mũteti wĩ gatũ kaũntĩ-inĩ ya Kiambu Gladys Chania, ararĩ acoke bũrũri-inĩ wa Rwanda mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte, kũrĩa arutaga wĩra wa injinia wa thitima agĩtindĩkaga kambuni yake ya waki wa barabara. No mũthenya wa kiumia nĩguo mĩbango yake yaharaganire. Kũringana na riboti ĩrĩa mũtumia wake Gladys Chania andĩkithirie mũthenya wa Jumatatũ ceceni-inĩ ya borithi ya Kamwangi, akiuga mũthuri wake nĩ orĩte. Mwangi aumire nyũmba mwena wa Mang'u mũthenya wa Kiumia thaa 3 cia rũcinĩ na ndacokire kuonekana rĩngĩ. Kũringana na riboti ya Chania, gũtirĩ kĩndũ mũthuri wake akuire nginya thimũ. No komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu Paminas Kioi augĩte atĩ ũthuthuria ũrĩa marĩkĩtie gũtabania wonanĩtie atĩ mũthenya wa Kiumia Mwangi ona ndaumire gwake mũciĩ. We may not say that the murder happened here, but there are circumstances showing it really happened here. And don't mind about the 5 hours which we have spent. We are going to spend almost 4 3 days here. We have more five scenes to attend. Even from here now, we are moving to another scene, and also where the body was recovered, we are moving to that place. And then we continue the investigation. That's why I'm saying we cannot reveal much for this time until when we are through with pinching all the information together. Mũbango wa kũmũraga borithi maroiga atĩ wakinyanĩirio gwake na maikĩtie ngono mũtumia wake ta mwĩkũĩro ũrĩa mũnene, makĩnyitĩrĩra atĩ ateithanirie na andũ angĩ ana gũkinyanĩria ngero ĩno. For now, we have four suspects. We have even the ones with, we hope those are the key ones, but still the matter is under investigation. We might still get more suspects. Mwĩrĩ wa Mwangi ũracokire kuonekana mũtitũ-inĩ wa Kĩeni mwena wa Gatũndũ ya rũgongo ũrĩ na nguraro cia kũgũthwo na kĩndũ gĩtuhu mũtwe na ũthiũ ũracinĩtwo na acidi. Igũrũ rĩa ũguo ũrohetwo na iratathi rĩirũ rĩa mũnyore, na borithi maugĩte atĩ nĩ marĩkĩtie kũhithũkia indo iria cirahũthĩrirwo mĩbango-inĩ ya gũtabania ngero ĩno na makanyita ngari ĩrĩa yahũthĩrirwo gũthiĩ gũte mwĩrĩ mũtitũ-inĩ wa Kĩeni. But as for now, I can confirm that the vehicle which was involved is with us. Already that one we have impounded. And I can see also some of the weapons which were used, we are in possession of them. And just give us more time so that we continue with the investigation. Borithi maugĩte atĩ mũruti ũmwe wa wĩra nyũmba-inĩ ya Mwangi ndoĩkaine kũrĩa arĩ na mĩbango ya gwethana nake nĩ yambĩrĩirie. Igũrũ rĩa ũguo, borithi no marĩkĩtie gũcerera icigo ingĩ inya iria metĩkĩtie atĩ nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũkũmateithĩrĩria gũthondeka ũira wa atĩ ngero ĩno yatabanirio nĩ Chania na andũ angĩ ana. We have been able to get quite a number of documentary evidence which we are collecting from that scene, and we are still continuing on with investigation. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere Gladys Chania arekora arigicĩirio nĩ guoko kwa watho. Ena macira karũndo ma gũkungia ndwara wa ica ikuhĩ arĩ ũrĩa ũramũkinyĩtie igoti-inĩ rĩa Thĩka mũthia-inĩ wa mweri mũhĩtũku, athitangĩtwo nĩ andũ maugĩte atĩ ametirie ciringi 400,000 amateithĩrĩrie gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Amerika. Kanitha wa Salvation Army onaguo no ũmũkinyĩtie igoti-inĩ ũkĩmũrandũra ciringi 3.5 mirioni. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.